Kũratuĩka atĩ ariũ acio erĩ a nyina ũmwe matirarĩ hamwe rĩrĩa tharĩkĩro ĩyo ĩratabanirio, no maracokire gũcemania thibitarĩ-inĩ wa Kinamba kũrĩa maragũthũkirio thutha wa kũgurara. Maugĩte ekinaĩ makĩria ma 30 marahithũkĩire itũra rĩao na kwanjia kũmagagia na thutha ũcio maranjia kũmarathũkĩria rithathi kĩhĩri. Tondũ andũ acio mauma gatagatĩ ka 20 nginya 30 na nĩ mekwatakĩte mĩciĩ ta itũra igima. Peter Kamuto wa ũkũrũ wa mĩaka 47 na ũrĩa nĩ ũmwe wa thigari cia mũhohio kuma mwena ũcio na mũrũ wa nyina Samuel Kinyua wa ũkũrũ wa mĩaka 29 mararĩ hakuhĩ na mũciĩ kwao rĩrĩa ndathũkanĩrio ĩno ĩranjĩrĩirie. Ciuma nyũmba rumu ĩmwe, rĩu ngĩkĩrania rumu ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩho njemanirie na arĩa makorirwo mahiũka na magĩkĩrania nja gũthiĩ harĩ ng'ombe. Na ndakĩhutio guoko ndakĩamba gũcokia mũrango. Njemanirie na andũ acio maatakĩte mĩciĩ ta ĩtano, no thigari cia NPR nĩ igũkoretwo cia respond. Kamuto atigĩtwo na nguraro cia rithathi guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo na nĩ athamĩirio thibitarĩ-inĩ wa North Kinangop kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya, gũkũ nake mũrũ wa nyina akĩhonia nguraro cia kũgũrũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu. Niĩ ngurarĩte guoko, ngũthirwo guoko gũkũ kwa right haha gĩcoka-inĩ. Rithathi yakiumanĩra na gũkũ thutha na nĩ ĩroneka ta ĩhutĩtie ihĩndĩ. Niĩ ningirwo kũgũrũ no nĩ thutha wa harĩa hutĩirio no kwĩra thigari icio cia NPR nĩ ndahutio na mbara harĩa ĩgũkinyĩte onao mauma o kũ withdraw tondũ mbara ĩyo matingĩhotire kũrũa nĩ andũ acio mauma aingĩ mũno. Makĩaria marĩ thibitarĩ-inĩ matarĩirie ũrĩa tharĩkĩro ĩyo ĩrahanĩkire, makĩenda thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Niĩ ndarathirwo ndĩ hakuhĩ ndĩ kwa jirani ndigĩtie mita ta 100 nginya mũciĩ. Nĩrĩo tuonire njangiri icio ciatua kũingĩra mũciĩ marĩ ta 20, no thutha wa thigari icio cia NPR kũrũarũa nao, amwe ao makorwo njangiri imwe ciakorwo nĩ cianjia kũmathungũka irahũrĩra rithathi na gũkũ thutha na niĩ nĩho hutĩirio. Nĩ tharĩkĩra ĩmenereirio nĩ aikari a gĩcigo kĩu makiuga makoretwo magĩikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo, thĩna ũrĩa wongereirwo ũritũ thutha wa kwĩrĩkana atĩ maabitha a borithi a mũhohio mathĩtwo kũgĩraga matharaita ma borithi nĩ a Kinamba oro hwaĩ-inĩ na makamacokia rũcinĩ gwakĩa. Tunashangaa kwani kunaendeleaje? Sababu mkubwa wakubwa waliongea, lakini bado tunavamiwa tu. Sasa tunaomba tu tafadhali wajaribu kutuondolea hawa watu na ndipo tuishi kwa amani. Gavana wa mbere wa Laikipia Joshua Irũngũ ũrĩa wĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu nĩ amenereirie tharĩkĩro ĩyo akĩenda thirikari ĩingĩrĩre na ĩgacĩrithie thayũ na ũgitĩri kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu. Nĩ tũrahoya thirikari na njĩra nene mũno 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 meke a massive operation area ĩyo ĩkĩgĩa na operation nene mũno. Ahinyĩrĩria atongoria a mwena ũcio kũnyitanĩra na kũhinyĩrĩria thirikari ĩke mĩtũkĩ na kũng'ethanĩra na njangiri icio nĩguo aikari mahote gũcokereria mĩtũrĩre yao ta mũtugo. Nĩ hagĩrĩire arĩmi aikari a Laikipia onao maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, maheo haki yao, na haki yao nĩ kuga atĩ rekei magitĩrwo, tondũ kaba ona barabara irũgame, kaba maũndũ marĩa mangĩ mothe marũgame, no mambe maheo ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire kwa ihinda rĩrĩ. Kiumia kĩhĩtũku, gavana wa Laikipia Ndiritu Mũrĩithi nĩokĩrĩire minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ kũruta kĩĩranĩro gĩa gwaka ceceni igĩrĩ cia borithi, ĩmwe mwena wa Olmoran, ĩndĩ atiriha thabarĩ yake gĩcigo-inĩ kĩu thutha wa tharĩkĩra cia mwaka mũthiru, gũtirĩ ũndũ wĩrĩga gwĩkĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.